Nitwacokereria o wega na riu tugithie na mbere. Meri itano thutha wa mogaruruku gukinyanira ruhonge-ini rwa urimi wa macani ithei cia arimi ni ciambitie gukenga thutha wa mwihoko wa kuona kio kiao na thithino yao ikiriruka. Mwikariri giti wa KTDA David Ishosho akiaria ari mucemano-ini wa mwaka wa arimi githei-ini gia Theta kaunti-ini ya Kiambu augite ni mareketie kurekereria ciringi bilioni 2.5 cia marĩhi ma magetha ma mweri wa 11. Nikucoka njokerie ngatho mucemanio-ini wa mwaka wa arimi ya macani githei-ini gia Theta kwambĩrĩria kwagira kĩonekete amona nĩ mareketie kwamũkĩra mbeca cia mweri mũthiru wa 11. Arĩmi marĩrĩhagwo mweri 5 gũthiĩ na kuma mweri 5 wiki ya mbere mbeca ciao cia green leaf irĩrĩhagwo mweri tena irarĩhwo kuma mweri 24 na turera na arĩmi aitũ makaneo mbeca mahinda marĩa magĩrĩire na makahota kũbanga maũndũ mao marĩa magĩrĩire. Ishoho ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA augĩte mĩeri 5 thutha wao kuoya wabici nĩ mahotete gwetha kĩhonia kĩa maũndũ manini marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũrĩmi na gũtũma mwĩhoko ũrĩa ũrahanĩte ta wakua ũrurumuke. Mathirĩ marĩa makoretwo makĩheo thĩinĩ wa mabengi na nginya fedha itũ igakorwo igũrũ koguo nĩ marakomeirwo nĩ mathirĩ. Koguo no nginya tũngĩrethire njĩra ya gũteithia mũrĩmi nĩgetha atũmwo thĩinĩ wa mathirĩ macio na nĩ tũra reduce interest itũ kuma 21% nginya 8%. No tha ici nĩ tũrakena nĩ kuona ithuĩ ene ona mbeca iria cianahũthĩrwo nĩ kũrĩo ciarĩagwo nĩ andũ angĩ. Koguo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa bũrũri ũyũ witũ wanjĩte gũcoka na mbere ikĩingĩra thĩinĩ wa mĩhuko itũ. Tũrakinyĩte tũgeta gũkũ Green Desert no rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie agatũma tũgĩe na bodi njega ĩrakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Thoko ya macani nĩ yũkĩrĩte dariri ciothe ikionania ona marĩhi ma bonathi nĩ magakorwo marĩ mega ona makĩria na ũguo arĩmi magatarwo gũtigĩrĩra nĩ matungata mĩgũnda yao ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo magĩe magetha maingĩ. Kira wabici mbeca iria tuona cioka ciringi kilo 100 ciringi 100 ya ite cai mũthondeke kũrĩa Mombatha no rĩu nĩ wambatĩte ũgoka nginya ciringi 350 thĩinĩ wa auction ĩyo ĩrathirire na auction ya tureta 48 na 49 ũguo nĩ kuga nĩ twambatĩte na njĩra nene na tũigũrũ wa reserve price na ciringi 76. Koguo tũroria arĩmi meke ũndũ ũmwe macani mao makamatua maita maingĩ gĩtina gĩa kũrĩa gĩgakorwo gĩgĩtua maita mana gũgĩkinya mũico wa mweri nĩgetha ũrĩa ũratua maita maingĩ no gũkiuma maita maingĩ nĩgetha gĩkagĩa na kilo nyingĩ. Cai andũ arĩa ataaramu matwĩraga nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kilo 3 cia cai gũkinya mwaka nĩgetha agĩkorwo wĩna kilo wĩna itina 1,000 no wagĩrĩirwo kũhinga mwaka na kilo 3,000. Mogarũrũku marĩa thirikari ĩkinyanĩirie rũhonge-inĩ rwa macani marongoreirie gũtigĩrĩra nĩ rwacokia riri nĩguo arĩmi magĩe na mĩtũrĩre mĩega mũgarũ na hau kabere kũrĩa maratũire mahinyĩrĩrĩkĩte rĩrĩ kĩo kĩao kĩreguna na andũ angĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwe nĩ Wangui wa Mwangi. Magetha ma kahũa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ matanyĩtwo kuongerereka kumana na rĩera rĩega na andũ gwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda gũtumberia kahũa. Arĩmi marĩ na mwĩhoko wa atĩ marĩhi ma kahũa ma mwaka ũyũ na megũkorwo marĩ mega rĩrĩ arĩmi makoretwo makĩnyotera gũtabanĩrio kwa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa. Mwandĩki witũ Martin Mũnene gũkorwo akĩharĩria riboti ĩyo mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciumia 2 thutha wa kũrugunio gwa ceceni ya TV ya Ramogi, ceceni ĩno rĩu nĩ ĩrerahĩra gũkorwo ĩingĩrĩte mũtambo-inĩ wa DSTV. Eroreri ya ceceni ĩno ya Ramogi ĩrĩa memerekagia na rũthiomi rwa Kĩnjerũ marĩ na mweke mwerũ wa kwĩrorera mohoro na tabarĩra ciao kũgerera mĩtambo ya DSTV, GoTV, Zuku, ADN na Signet. Ceceni ya Ramogi TV no ĩrĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya Citizen Digital app na Viusasa, YouTube na Facebook. Tutafanya juhudi kuhakikisha kuwa tumeiweka kwenye mitandao, tumeiweka kwenye sehemu tofauti ambapo watazamaji wetu wanaweza kutupata. Nina furaha sana kusema sasa tuko DSTV channel nambari 267 na GoTV channel nambari 101. Hii ni hakikisho kuwa sisi kama Ramogi TV tukiahidi watazamaji wetu tutafanya juhudi kuhakikisha wamepata hilo ahadi letu. Tunafuraha sana kwa kuwa bado tuko Citizen Digital App, bado tunapatikana Facebook Live, ADNL
Signet, zote tupo, YouTube tupo, na ni furaha yangu kuambia kuwa tutazidi kuwapa vipindi bomba kabisa, zile ambazo zitaweza kujenga jamii ya Wajaluo popote pale walipo hapa nchini Kenya na kule diaspora. Ũndũire-inĩ agũri matietĩkĩrĩtio